Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya ciumia igĩrĩ ya kũngania mawoni ma aikari na onjoria taũni-inĩ ya Nanyuki na matũũra marĩa marigicĩirie nĩguo mauge maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte kana ĩtigĩtie gwĩka nĩguo kwandandũra ũtonga wa gĩcigo gĩkĩ. Nĩ tũkoretwo Majengo, tũgakorwo Rikie, tũgakorwo Turukuma, tũgakorwo Mũthaiga na maũndũ macio nĩ mathiĩte marĩrĩirio wega. Na Wagi wa taitũ cia mĩgũnda nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa aikari marauga maraguoyohia onjoria kũgathĩka mĩako ona kana kwamba mabiacara ona thengia ya kwĩrirwo nĩ thirikari nene ihinda kwa ihinda kũheo taitũ ciao. Investors kana arĩa mangĩũka gwaka na gwĩkũria nĩ maregaga gũka gwĩkũria nĩ ũndũ wa kuona gũtirĩ kĩndũ ta title tũtũraga na karatathi kamwe getagwo allotment letters. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũthamaki wa bũrũri ahĩtũkĩire itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ akĩrora arorete mũkawa wa Mount Kenya. Nĩ aririe na akĩra gavana witũ andũ aya nĩ tũkũmahe title. Na njikarĩte gũkũ Nanyuki ĩno mĩaka 77 kuma ndaciarwo. No thirikari nĩ yatũhete handũ ha gwĩtwo kwa mbũri. No rĩrĩa twathire kwa mbũri rĩ, mabwenja rĩ magĩũka magĩtũingata Tũkĩragwo atĩ nĩ kwa jeshi na jeshi makiuga mena marũa mĩhuko. Angĩ makagweta wagi wa thoko, mabarabara mega na matawa ma kũmũrĩka o nginya mathaa ma ũtukũ. Ile kwanza kitu muhimu tukipata kama sewages pahali tutakuwa tunapeleka maji yetu, kwa sababu plot ni kidogo, hata choo ile tunachimba wakati mwingine, kwa sababu tuko na mafamilia katika hii nyumba zetu inajaa haraka. Twambe tũrorerwo ũhoro wa kĩndũ ta mũrika mwici na gũkũ andũ mahũragĩrwo tondũ arĩa mokaga kũnyua arĩa mokaga kũgũra indo gũkũ gwitũ nĩ matakagwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa kwaga ũtheri nĩ ũndũ wa kwaga security. Ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ marakenera thirikari makiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ Nanyuki ĩrĩ ya mũturi, ĩrĩ ya hĩndĩ ya mũthũngũ, ndĩarĩ na maendeleo na rĩu ĩna maendeleo akorwo nĩ ciana citũ nĩ igũkora maũndũ mega marĩa magũkorwo mathiĩte na mbere igakora rami no niĩ ndatũrĩte na gacuka. Mĩhang'o-inĩ ĩno aikari nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Ihinda-inĩ o rĩu, gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ ahoete mũhera kuma kũrĩ onjoria taũni-inĩ ya Nyahururu nĩ ũndũ wa gũthũka kwa mabarabara. Because it's not very nice. So my apologies to you, Nyahururu people, for the things that are not yet done, but we intend to do them. Sio ati tumesahau. Arĩtie akĩhingũra mũkawa ũmwe taũni-inĩ ĩno ũrĩa ũkũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.